a law here. I think in the beginning, towards the end of the second session, Mr. Speaker, many people held different views about it. We know that there is an already maya mothe mokite oriri gikundi kia mawakiri guku bururi-ini mari mihango-ini ya kugathika mitaratara ya gucenjia na kurunga icunje cia gatiba ya bururi iria ikoretwo ikihuthika kwa ihinda ria miaka 13 handu-ini ha Muthingi TV. Ritwa riakwa ni Chege wa Njohi. Karibu sana na nigetha tukao tugithie na mbere rucini rwa umuthi cihandite wega thaa imwe ikahitukia ndagika 21 cia rucini. Muthenya wa umuthi ni WCW kungwira ngatha iria yothe igukuhiriirie ni ngwambiriria na gukungwira Lydia Jerry ni tondu niwe unguhiriirie na ni ngatha irutaga wira muno kuria thini wa county wa Kiambu. No tutingiriganirwo ni njamba citu oro nacio ni tondu kwiragwo rika na case tiumanagwo uria withimwo ni kundeithia hau nikoguo ona njamba ici no citu cia ruriri na kiongo kungwira njamba igwitwo Gathangi wa Waiguru. Asante sana. Acio ni aria tuli nao thiini wa studio na nio tukumurika nao ngatheti citu iria tukire nacio The Standard oro hamwe na ngatheti ya The Daily Nation no araniria hamwe na ithuĩ kuhitukira Muthingi TV na page yakwa ya Facebook ni Muthoni wa Wambugu Nyarari gikunyita ugeni na nigetha tumurike maria mamotetwo rangi no mbere yo neke tukigeithio ni atongoria tukire nao na kuria twina Gathangi reke huthira wa Waiguru na uyu ni professional mediator one kuga ni muiguithania ni wona toria wira uri rutagwo ni Kofi Annan ucio wa kuiguithania andu agathi ciothe na ni ndio tuko tukinyitana ninge ndina Lydia Jerry onake ni mutongoria ngatha kuma county ya Kiambu ni okaga akamuonithia maundu maria araruta magutungatira muingi na nikio tukiri nake tukimurika ngatheti citu tukirunga icuri ciegie bururi witu na ni tukenete gukorwo hamwe na inyi. Karibuni sana. Asante. Ni twambiririe nawe geithia mwiroreri witu mundu gwitwo Lydia tuingire imwe kwa imwe. Lydia mwiroreri wa Muthingi TV haria hothe uri ndoito wa Kenya ngeithike rucini rwa umuthi na ndoito wa kuria Kiambu ngamwandikiria ho na ndina uru ngacokeria mwathani ngatho ni kuhe kiheo kia muoyo ni njui ati gutura ni mwathani na nikio ningenaga na ngamucokeria ngatho o muthenya na ngaicokeria andu aitwa guku Muthingi TV ni andu ega muno guku ni mucii mwega wotana na ningenaga riria ndoka guku ni tondu ni twaragiriria maundu maingi na ni muheaga opportunity atumia na men na youth nigetha tumenye uria bururi witu wikara ni wendi wa bururi mukoragwo naguo. Ugo thank you so much na ningenete gukorwo ndi guku. Okay. Asante ni twakena na karibu oro ringi geithia mwiroreri witu. Mwiroreri witu wa Muthingi TV geithika muthenya wa rucini ni muthenya mwega muno otogo mwaigua njitagwo Gathangi wa Waiguru ndi mediator na ritwa ringi tugaga ni alternative dispute resolution na ndina gikeno muno ni gukorwo thiini wa program ino ona ndakena muno ni kumenya ritwa rieru ria gikuyu muthi ria Igaguriro Igaguriro ni ndaigua already twakinya nginya ni tugarugurirwo yes ndakena muno na ni ndirakena ona ni tondu oria nginya ona media iraruta wira mwega muno matuko maya ma guconscientize andu na kuinform andu tondu previously ni tukoretwo na andu aingi mena ugi kana mena uhoro no matirenda gwika atia matirenda kugayana koguo hindi tukuona andu ta social media ni mareta andu nigetha tuhote kuinform andu ugi uria tuhetwo ni Ngai tukahota gushare na andu nigetha tondu kwiragwo ignorance is not defense no na andu moraga ni kwaga ki kwaga umenyo koguo hindi ria mugutwita
tuoka tukagayana maundu mere matatu he mundu kuigua kaundu na agateithika na nguga uguo tondu thiini wa wira ucio ndutaga wa mediation turutaga na wakiri uyu gatu Kenya wetagwo Boromashua na ni arutite wira munene muno guthia kiheaga andu information cia horo wa kumenya kihoto giaku na to uguo tu ni arakinyire handu ni arenda na ku give back to the society na ni undu wa undu urathi na mbere wa climate change nake riu ena docket ya environment and we are going all over the country in schools, churches, ku concentrate andu horo wa environment kuhanda miti ku conserve mai na riera na ki maundu macio iretwo holistic approach towards environment koguo ucio niguo tukoretwo tugika na koguo ni ngatho ni gukorwo ndi guku na ni njui no tugwika na mahinda mega niguo thengi ndakena kuigua kwa ni murata participate thiini wa summit yukite ni tura hold twita bururi wa Kenya exactly ya guthaitira maria maturigiceirie ni wega uguo no kimugeithie ngumugeithia asante sana twakena na karibu oro ringi na rito iguru ria tutwaranga Kirinyaga na ndaigwa mundu mwecimu akuria ura gweta Boromashua wa gwetagirira governor ugweteanga governor ekajue ithiu nyimbete gwito ne githunguri kia iria ngocia rito riu ni ria kuirwo rigetwarwo na ku Kirinyaga no ni ria gwito ni nyu mwakuire no karibu sana na nitwagikena tukumurika ngatheti citu tukurora horo wigie na kunyitithania andu na makiria hatari na wiguithanio na makiria tukimurika ringi maundu maria ona marakiariririo kuria gatagati ga thirikari oro hamwe na mungethaniro so ndiramenya we ni uguka hau na wihocia no tuone ni atafatie gukorwo tugika na niwe role yaku niriko no mbere ya macio mothe tumurike ngatheti citu ndakonda hutia our headlines na the Daily Nation nauga the president's wrath smart or reckless ni kiuria iroria no ni kumana miario raririe icera-ini ria kiria kuria Western na hutia haha President William Ruto is a man on a mission to deliver on his campaign promises and the expectations of many Kenyans hoping for a break from the high cost of living. But even as he set out to crush rampant cartels and revive the ailing sugar sector, his recent broadsides on the ownership of Mumia's Sugar Company have stirred up a storm. Ohorosio with page 7. Gatheti ya The Standard hutanie na rauga take back the dead threats. Leaders tell Ruto. Miario arakiaririe. Gatheti ya ira ni raugaga miario araheanire miario handu araririe kinya ohoro wigie gutuma mundu matu-ini. Na ringi no twambiririe nawe Mweshimi wa Lydia ohoro wigie miario na wabici ya presidency miario ni teo. Nyona demo. Kana gaga shugo. Tondu president re ni mundu wi handu iguru muno na niwe ukoragwo andu aingi marongoreirie makienda thayu makienda gikeno maundu maingi marongoragiria president na president ni tuge tita governor no yathurirwo ni andu very few no president tuge yathurirwo ni Kenya ngima na rida murathura mundu ri ni mukoragwo na mwihoko muno nake na angikorwo he undu mundu othe thiini not only in Kenya kana mabururi mothe endaga ni gutura muoyo so riria mundu atuika no aheane threat ya uhoro wa gutuika ati no akweherie muoyo mundu ria gukoragwo na rutha rwa kuheria mundu muoyo no mwathani tondu niwe watuheire na atuheire tubure na no we woyaga anytime mundu athire tuga ni mwathani wa muoyo but in case mundu agituika ne guikara gitini kiu kia mwathani atuike ati no ahirute mundu muoyo it is very unfortunate na ni gwariria president so ni onaga na ni atuonaga na atuthikagiriria na mundu very active in social media also demwire ati that was reckless uguo ti uguo mundu agirirwo ni kwaria ta president wa bururi ni agirirwo gukorwo agikinya na kamwira ahingure kanwa ni agirirwo gwiciria na nikio wonaga andu aingi anene aingi ona anene ya bururi kana ene leader ni ageragia kwandika miario yake muno nigetha miario no riria wandika miario nigetha uthie umiarie ni ukoragwo ugithuthurania kire ukwenda kwaria koguo ri ni no ndimwire wega acokerere uhoro wakwa ti andu aria makorwo mandikite miario re meguthi kwaria handu ri
I believe ni gukoro nigetha matige kore makiaria miario tarariri tondu korwo ni arandikite undu ucio ri ndigwicia ni angirariri uguo koguo onokorwo ndakiandikaga miario ri agirirwo kwaria ni wega gwibangaga mbere nigetha atige kwaria recklessly na nigetha akorwo agitongoria bururi uyu as an example na negirirwo gucokia miario haria ararutire tondu ona ni ndirarigwo ni hararutire tondu miario ya gikundi agirwo gukorwo ikiariririo ni mundu niguo ni kuri na njera that is okay agiuga andu ni meguthie njera ona ni andu aingi muno magirwo gukorwo me njera na nda matwarite njera na ni uyu guo no uhoro wa gutwara andu matuini atigire mwathani koguo it is very reckless na it is uncalled for yani we are tutikenete na bururi wothe na andu ni marakarite nie ndimwe wao ndikenetio ni miario yake ni kwenda kinishokia ararutire okay thegio muno miario yake agi mwena wa Kakamega Mande ni ho aririe na kiuga we will not entertain any court cases they should withdraw the case or go themselves. I told them there are only 3 things. If they want to cause trouble, either they leave the country or I will take them to jail or they go to heaven. Iyo niyo miario yake ria turariria na ni horo wigi cartels ni araugire igeria riake ria gukorwa akiriukia iganda taici cia cukari ikoretwo na cartels, crooks and fraudsters. Nayo niyo miario ya president na tukigwa ringi woni wa our mediator na ndikio mediation wekaga na kifuko kana ni miario tige okohe kindu kiega na gigateithia bururi uyu nikiweta mediation. Mediation is the best way ya to solve any kind of conflict, dispute or agreement. Kurehe agreement hamwe tondu it's always a win-win. Ndikoragwo na kurora mwena umwe ukaka atia ukoya mwena uyu ungi koguo ni no njugi atiriri na njira iyo nyambere no ndumwe kaundu kamwe positive ati darora president ri na passion ire na miario yo akiaria ri ni mundu wonete andu magisafa tondu nema iganda icio cia sukari na kiro na nginya thogora wa sukari gugu Kenya ni wiguru muno na twakinyite handu andu makaga ki nginya sukari uguo ukora atiriri tombe turore kihumo kia thina ucio ni uriku nona na riu ri weri ni aheo wira wa kugitira bururi wa guteithia andu acio mundu uri na voice yake yes koguo ni athie na maruru maingi na kuona riu ihinda ni rikinyu agikohe mundu wothe contributed towards thina wa murimi toru ni thome na kubungoma ni kwendekire my philosophy na koguo ni ndona nginya matinga macio so ni hakwa ni ndonire how those people suffer na koguo ukiona mutongoria agithie na marakara maingi akiuga thina wago ni guthira so gauga atia intention not about mioe to intention was good kugeria kuga turenda bururi uyu wiki atia ukure uthina mbere tutikwenda kuigua ate he andu maragucia na mara take advantage ya hasora ya mwananchi iyo ni point ya mbere ya kere ni atiriri my sister hani agweta na uhoro wa rurimi ni tuhetwo nginya thini wa kirikaniro no hunjagia ndio muhunjia ngocinde ngobia nyingi kwa ndio ngiwajita ndoka nakora ibuku ria James ni riaragia uhoro wa rurimi ruhana kibiriti ungigwatia kibiriti thie no wicine mutito mugima ko just one word it's very costly kwanza gikima kuri president kwanza gikima kuri president ko hau no ho ingiuga atiriri mundu wothe especially handu hothe ura talk in public no ya kumenyerera ki rurimi tondu no rucine tondu miarite yo ni akierethera uru wayo na no ritu wayo ri hau na ndikuingira muno ni nguga just guheana an example tondu ni gikoretwo nginya bururi uria tukiuga is an example a teacher of democracy kuria US ni jikaragite kuo and I happen to be there hidden ya President Trump and ni ndathomire a lot of politics I almost became a doctor in politics nego thikireria just Fox News CNN no kona andu uria maratake politics ya kou na ungiguire mundu ni athi handu in public agweta kaundu tu karonania anything negative taru he governor waririe kaundu andu ingi magiga
makigeciriria no gakoke kena some tones of racism governor ucio na ndatereirie rodo he just resigned we mwenyewe akirizaini no rugo tutie turakinya hau ati mundu ni ekuigua ona ndegweterererwo so he statement imwe ungigweta na cigwetwo ndogo ni guikarira giti kiu ri taru recently ni toiguite hindi no kwari na maandamano andu makiuga ati uhoro wa miri gwekwo atia gukombora miri kuma mosari so for me I feel gaiga tukakurari tukohigari tukorwo tuta mafuri macio twiroragera tukaga no twende gukinya hau ati mundu angi make a reckless statement ena either the first thing nere njega muno na when you apologize ni mundu angi apologize ni mandete kirari ni ndirahitirie njoherai ni tutingira kuhera mundu tondu ni manio na mahitia make so for me on this matter we should hear President Okite kauga nima it was a slip of the tongue na apologize na nigetha tharu turonire hindi no kurari na World Cup ya atumia na ndio niki mutamikagirira uguo muno ndiramenyire finals ati kurari na World Cup na riu ya thuri tutura ku nginya kiki you should concentrate no kire kia atumire kwa amenyo horo wa World Cup ya atumia heka undu karekikire I think somebody kissed somebody na undu ucio uratuika ke na no it was in a celebratory moment ira gone gufuata passion na ona uri andu ma react that gentleman ara apologize hakuhi aturie maru auge ni ndahera tondu ni ndahetia muno ni gukena twakenete muno riu ngithie na no kuma hindi yo horo reka atia urathira so I think apologies in such a case they are very important na some other matters resignation. Okay. Asante. Wageni wetu ni guthomete gatheti imwe na guthoma gathe Taifa Leo. Uci ni ngethagathaga gatheti. Na nyonire horo wa racism ni ukwariririo thini wa Taifa Leo. Okay. Ni nguhutitie rugano ru na ngugiciragia na ni kuivara gatheti tugathaure. Ni undu ukoragwo kimurikwo na njira nene muno kuria mabururi ma nanja. No ithui ndigugiciria ni tugikinyite hau toguo wakorwo wauga. No ni tuthie na mbere. Ni njui tukumurikwo horo wigie gatagati ka kuiguithaniria gatagati ka president oro hamwe the presidency tuge presidency na investors to the norokira hau ndio tukugeria kumediate acieri tondu mierio tayo yake ona ngithikiriria muingi ndauga waia gukorwo ni kuigata investors kuma bururi wa Kenya no tutingienda hakinye hau economy tutiate ni njega ni tuiguire ringi ukigwa mawoni mando investors ni marathie ringi ku prefer mabũrũri maria matukuhiriirie no ni tukumurika macio na warie ayo kuga Biden alaani mauaji ya weusi USA yo ni nguhutitie ngo ni hoturaingira no tutigwikingira hau haya uhoro ungi ni tukuka tuhutie uhoro wigi investors na turore muno kuriukiga nda icio cia Mumias na kana kiu nikio kihonia no ni wakitwira wega mundu gwitwo wa iguru intention ya president ni njega no mierio iri arahuthirie gakondi kiri miega mundu gwitwo Lydia hadi haha tough times as Kenyans withdraw 30.8 billion savings from SACCO. Uhoro wi karatathi-ini ka muico na ngirora uhoro uyu ri gatheti erauga andu aingi muno ni broke kana matire na mbeca. Riu kigina kiria makoragwo makigithia thiini wa SACCO cio nikio maragira nigetha kimahure njeki hari mahuthiro mao ma oro muthenya. Basics needs ni ciongererekete 27% is by which withdrawable deposits, also called FOSA savings, fell last year. Ukoneka undu uria wongererekete ni andu gukorwo makiruta mbeca iria maigithagia thiini wa SACCO. Tungiuga ati horo wigi rugano ruru economy ri ni thukite muno. Actually ria magoro wa SACCO ona mabengi urekora nduri kindu urahota gutwara bengi no gutwara ruta na this is caused by maybe oginya uria biashara gutari kana biashara uria ithiite thi na andu magakinya na kuhinga biashara icio tondu riria maybe wina biashara ni ikuboostaga koguo kiria wigite savings igakorwo ikarite hau na okay no yakigwa president arakiaria uhoro wa kuhingura iganda no ni magerie muno kwaga kwaria tu it is 1 year uria turaugaga ni tura celebrate 1 year kuma riria maingirire na they are still talking about ni tugwika na ni no de mahoi maikare de marute wira
mahote kuhuthiria andu muturire tondu gwathii uguo ri masakos mathii mahingo uguo nduri ona sako ituragio mostly ni mbeca iria ci kuu kana uria mbeca icio andu marasi nigetha mahote kuhe nginya andu aria angi maru itu kwanjia kuigua mabengi makihingwo which is not right kana sakos ta icio ikihingwo kaigua sakos ni mbeca ni ithirite tondu withdraw igikorwo more than uria andu maraiga ri iyo it is leading to a very bad time ni guthukia koguo ri entirely undu uria wikuo ni economy ya Kenya uria thukite na andu aria magihota guthondeka maundu maya mothe ri no aria mari thirikari-ini iyo na uhoro wa corruption na maundu macio mabe mahinge tondu mumias no iti hindi yanjiriria corruption turite tuiguite uhoro wa corruption ona no goto ucio wi hau wikite uguo they should look for ways matige kwaria mamenya akoni haha hena irimari ni mahinge marima macio okorwo ni maundu iganda ciothe cia thirika iria cikuite ri maci boost na irugame macirugamie na matige kuhura investors tondu riria aria miario teyo ri oguo ri ni kuigata andu aria mararehe mbeca guku na you know country ndingihota go survive itari na andu marauma nanja andu aya maraturehera madora na kuma rehe ri na dora iguru muno ni roke igateithia ki economy koguo number 1 mabe marore miario yao ona makiaria no horo cio wa reconciliation makoro matige kuhana tari ku blow out maundu nigetha tari marenda ningi guthogotha maybe the opposition nigetha matiganirie miario na mekore ina na tondu ona ni gukirite for a time na gukirite tondu andu maybe amwengethaniro mena hope maundu ni mekwagira kuo kaundu gothe kangihota kangigata andu aria maroka ku-invest mabe madeal na okoro ni investment matige ningi gwikira maundu VAT macio ithiru igwa nimo maratuma nginya mundu ukaigwa mundu investor ari guku ni arahinga ni undu wa maundu ta macio mataxes magoti ta macio. So they should sit down and see what they are supposed to do. Nigetha tukoro to invite investors na mawira maituro kare ithuiri wega kuga saruni no ri ungi ureka kabiashara karia kangiri nao magerie kurora all those taxes nigetha andu mahote guthie na mbere tondu andu aingi mahingite biashara ona ndacemania ata riu I had a meeting na one of my friends ugo nitukona na ta home fellowship ugo na nituthia andu makakiruta wira how are you doing gutire Muthoni mundu wi hau utanauga uria biashara yake hivi ukaigwa one of the doctors akiuga nginya ni arahingire a branch arari nayo haha akawa kware ni undu wa maundu ria marituhite arari na branches itatu cia na ni athibitari na imagine atigitwo na cigana riu ni kuonania ona ringi mundu ararwara gaikara nyumba tondu nginya nduri na mbeca icio cia guthii thibitari and those people are very reasonable on oria marihagia thibitari ciao koguo ri ukaigwa ningi mundu arakwira cukuru ni nginya ndiracoka savings ciakwa nigetha ndihe arimu na ni cukuru enayo aturite nayo cukuru ndimi for the last like 15 years aracoka savings nigetha arihe ki koguo riria ndaiguire testimony ya andu othe ni ndiramenya even one of my branches ya kiria ni ya saluni ndaigire town ni ndo rent kiria so what does that tell you? Those are the few people na igwa turari andu ta 10 na andu 7 mararirie tigari aria employed marakiugire me am fine although our company is struggling na maundu ta macio. What does that mean? There is a problem that need to be addressed. Turore ona mu Kenya tuwira tutu twa Kenya, they are very important businesses also that they should look into nigetha maundu ta maya tondu reke ngwire wa sako imwe ya fail cigucanagia ciothe ungigwa sako fulani ni yago ari nawe ukoragwo sako ingiri ugutengera nayo karute ciaku kavo cige bedroom uria ekahora tondu nacio ciago ari mabengi magweri where are we headed? Yeah, so we should be careful. Kabengi kigwa Kenya na andu makarira muno. Yes. Thank you muno ni wacira wega na wahuti horo wigie week ceiling na uhoro ucio ni guhutitie withiini wa business in our daily sumuthi ngathiti ya the Daily Nation iraria uhoro wigie nigetha uhutithanie uhoro wigie SACCOS andu guko aigitheciria maigithitie ta savings nyona savings maita maria maingi mundu akoragwo ari na mlengo fulani yenda kuiga ngekondu muna no riu tha ici nicio maragira
na matiragera meke undu ucio matanyite nigetha mahuthire na mahuthiro mao ukiheana maoni maku no nyitithanie na uhoro uma first page still the KQ losses double on debt week shilling. The national carrier Kenya Airways KQ has more than doubled its half-year losses after it is reported as shillings 21.7 billion whole in the 6 months ending June 2023. Wow. Ndathikiriria dereti na mweshimiwa haha na nima nitwetekania mahinda ma ti mahudu maundu ni marathie mekitete mathokete gacoka ngaririkana gikuyu kana ndieka ni mugiko wa kiugire o uria wa kiugire augire ndieka ni mugiko utonga niki ungi define gitongana mu na statement ya mugikuyu utonga ni matigari mada yani how ni go base uhoro uyu tondu na njuge toko uria kurathi na mbere ri nie ndirona niguo kwagiriire so I bring a very new perspective njora ndu ingi matingiona uhoro ucio tondu ni hakinyire handu ira twambirie kugia na thirikari na mbeca niwe njuhe andu ingi thaici matangitikia ati he hindi Kenya gutakoragwo andu matahuthiragira mbeca nie ndirakorerire nginya nyamu yetagwo barter trade ati to makogie na mbeca mucie nigetha maundu matware andu ni mathiaga ugathi na mbembe ugathi ukagura indo ingi na nikurari ata ufati uko na mbui na ndu ndiari yaku nire na mbui no we ndure na mbui ni Ngai ni andeithĩtie ngahota guthie kundu kuingi koguo na ringi ta guko Nairobi tugitura matuku maya he other parts ya bururi maratura like 20 years ago koguo ni uguthi wakora maundu maria ringi meka guko ni mareko kundu kungi so I went to ona titene ni kwari 2005 ndathire itura thiini wa Kenya na ngikora bado barter trade no ereka ate tondu ku ringi mbeca stress ya ikinya uguo wega so andu no mara ndikwenda kugweta tondu ingigweta ritwa andu no mamake no ni ritwa tondu ringi nirihutanagia na the second president it's part of Baringo you can imagine resi gari kuri kuraihu muno so ito niona kiu nikio kiamakiria muno ate ginya ni itura ni kundu ginya president imite no kiria ngauga atiriri no wega ndakigwetera rehetwo riu na tugicokagiria family yo nigo tuhe muthamaki ona gutuika maundu maingi hau no mambirie guthukira gutihitia kambara undu gwetwo mwecimwa nene akambara tondu ria gwathire ku ngweci andu aria maingirire thirikari mathire makioera indo magitonga muno no tuigwaga gethie kugweta maritwa muno no ne tukimoi andu matongire muno hindi yo ya moi koguo ri mbeca cikiambia gutwarwo ki mabengi nona na nikio turonaga andu ingi acio itonga cia tene cirakua ukaigwa mbeca cingi ciatigwo ki bengi na handu aciteithia andu tondu niguo njugaga itonga ta icio na nie especially he gukinya uhoro andu amaiga uhoro wa guthie matuini guthie turagikana ucio urakiragwo egutwarwo matuini kana ehona tiga makithi no tu ya president no turaririria muthenya wa mothe riu ngaiga atiriri andu ingi maiga uhoro wa matuini no tutie twerwo uhoro wa guthie hell nie ni njugaga ungigakua wina mbeca utarahuthiraga thiini wa bengi yaku automatically where you are direct ticket to hell nikiriu tondu Ngai akuhira wigiririki aikunengera utongo ucio nigetha uhote gwika atia kuonjoria ona ti kuonjoria you are just a custodian uhote kugaira ni ta wewe na ciana ciaku unengere one of your son first born umwire ni ndamba guthi rugendo ta nyita mbeca ici uran nigetha kiria giothe gikurio mucio ucio ri wiki atia mwana ucio handu wa kureheirio ayange kiria agacioya agathie nake holiday agakuma thutha wathi Mombasa nake agathie na nyuki ukore family yaku neka ungiuka ugikate na mwana ucio so that's what have happened na kugo ndu ingi ni meciretie tukigia na concept hiyo ati the more your account is big the more richer na ke kugo ri ngacokera kiugo kiria njugire utonga ni matigari mada so the source kana solution ya mathina maria mothe twinamo ni kindu gitagwo food security korwo no tuhote ona mbeca icio the ciume
ciuke thiini wake wa muingi andu mahote kuhanda irio nikio turario horo wa environment na no cio boromashua nigetha climate ikorwo favorable twina seasons iria ciagirire oko ni kuhanda ni twahirwo kimera kiega muno bebe ci kundu guothe nona oko indo ciothe oko ni kuhanda tukahanda nginya indo iria twariaga tene tukiaria ni uriigua ngicoka thutha weciria no uri hana munini no gorona na weciria I feel like I'm 120 years na ne toke kiariria I can prove that gakiuga fururi nigetha uitwo fururi no mako uhote ku contain kana go sustain indo iria the basics needs na kindu kia mbere ni food security no na mungi kura fegi ni inenehire na na andu matirahuna hati undu mweka so ni ngiuga ona ikone oyo besha igarutwo savings ni reflection ya Kenya ni ahutu exactly like andu matombe tugerie capitalize kana prioritize uhoro wa food security niona da like ndonire andu make na muno maugite budget ile rathomirwo ati education iraheirwo mbeca nyingi and you know on a system education ni tumite bururi ucoke na thutha muno tondu ngirora mbeca iria cihuthikite thiini wa system ya education andu mundu akahuthira millions and millions of money guthoma akagia nginya degree wacoka ruka mukora tondu ni ngoretwo ona wanyona haha ni ngoretwo ndereba wa tuktuk Kiambu na ndende tuktuk itagwo cardinal na ndahote ku interact na andu acio matereba ma tuktuk turamakire muno tuthite mathiko ma one of the driver agithoma rugendo rwake ni mundu wina degree athomete na experience nginya walimu so tukona mbeca icio ri all that investment ya education yuragira riu andu manio maratwara boda so ni kuhutia hautoto anahutia githomo na we don't need to invest too much we don't need to invest too much with something that irare heros na ne hau ware horo wa KQ jugatire hutia KQ tukirie tukere turike horo ini wigi yes kurehe kihonia bururi-ini maundu maria KQ ri solution ne huthu muno na he mundu ndaiguite ari horo ucio anja ya mathina ta macio na losses ta macio na ndamaka muno tondu ngithikiriria news ira ndaiguite tari profit ma make ngasiria ni kindu ne news you know ndaiguite uru no nda kiona clarity ni loss ira ndagorete urai gukunguira ni ndari gukunguira no riu ri ni ndanyita tondu kihonia kia kambuni teo ni ati tondu ni interact na kambuni kita Delta na ici big airways ati hindi ya inyu mwenyitira kanyu mwita bururi mutingihota gu compete na kambuni ingi nene so aja ya okonta KQ nyitanira hindi ya mabururi ma Africa makanyitana makagia na one strong board ya African Airways tutie kugira kaburi Ethiopia mena kao tondu mutingihota nyamu ici they are big investments so we need to have one African okay makanyi koroko ni tasakuteo makanyitanira makaruta wira hamwe na with that na ningi tutige kwihura githuria tiga twirugani undu ucio ngi ni president areka kwamba kuheria ma visas within Africa to tungiheria andu nimekuhota gwika atia go travel so nira hura njeki undu ucio wa kuheria ona ti kuhura ni ndakwa ni kiroto ndari nakio na ngiona mbica yo tondu hindo ni ndaikara US miaka igana ona ai ni ndahotire go travel all the 50 inland states natire mundu ajuririe kiuria riu kiuga atiriri Africa tugakinya ri ukathi wakora mundu mukiaria nake akwira athomagira St. Louis Missouri no ari no niendete kuria Minnesota na ni kwa kenda gwika ati guthi kuseto na akaigwa family so that's what iyo niyo ngikuria kambuni ta icio ati hindi wina ndurabatara visa ri ni ukuhura thimu wina murata Congo wina murata Burkina Faso kuri kuguothe so thank you muno wa iguru ndenda twikiria na ringi no uge kiugo kimwe tu uhoro wigi ucio urikiririe na uhoro wigi KQ na kihonia na tuko tugikiria nigetha turugie ithaa ria thaa igiri muthuriro mucia ni athiagite ni ndiraigua argument ciake ciroka in another different way no ngugatiriri uhoro wa KQ ucio ni uhoro uturite
maybe according to him angikoro yatuika kiria no andu ni menda gukorwo na kanyamu kao niguo tondu ona ninyonaga tari mundu a travel guku ri ni yatuga ni ndenda gutumira Kenya Airways uthi na Kenya Airways via direct kuria na tugetira uhoro ucio wa gukorwo ati ndege itu ni rathi direct to the US but ni ndrona maundu maya mathina mamo no management no nyende kugweta kaundu hau aho gweta kaundu kanyamu gaitu ni hakwa haria nginyite ni kuga ati kaundu gaitu twita Africans not just as Kenyans togo no gukorwo twiriri twi proud ni undu wa ngothi ino itu tuge tunyitane tondu he mundu okiria agitugayania utuga Kenyans ni muthungu maikarire thi metha-ini makiuga nyumwe ya na ho neho kiu nikio giturire tuninite twita ndo ndire uri atire tari uri tungiuga ati ona visa icio ikoro free na no ekwe mabũrũri tumetigirite muno na tondu they are like now ungirora gugu Kenya ri ma corruption no maundu ta maya maguthondeka mbeca iria itagirire ri ni wonaga makirungĩrĩria bũrũri tomwe ukaiguaga mundu uyu ri guthiaga bũrũri uyu ri ni mekaga o muno ndio imagine maundu macio mothe tweheire Kenya tuko twira thina optimistic na pessimistic na ndio nike ndĩranyita mbaru kidogo mheshimiwa tondu ningĩ turio a fast growing country no twihingurire handu hatutwarwo mbere tugucio na thutha indo cindo igirwo ciothe ikiroragio baraka tuikeria tuko tugicokereria tuthi na mbere na kumurika ngathĩti citũ rũcinĩ rwa mũthĩ 7:55 ndagĩka ithano tucihande thaa igĩrĩ tukuingira thĩinĩ wa kumurika ngathĩti na warie na makiria gwetha kihonia kia maundu maria makoretwo kuo kuriukiga ndete ici cia cukari oro wigie miarito eno urauga uiguithanagia andu oro wigie investor gitigi kia presidency maundu maya mothe ningi naguria kiuria kigie mawoni manyu magucenjia uniform ya maabitha a borithi na gucenjia ti ati rangi no uria no I think the design difference ikirio hau undu ucio ndukenetie andu aingi ndikuika inyu ni muiganeire ni wiganeire tu yes or no ni wiganeire ora ndiganeire tugucokereria na nigetha tumurike ngathĩti citũ na warie tabarĩra nĩ Igaguriro ni njĩtagwo Muthoni wa Wambugu twi haha tukimurika ngathĩti thutha kahinda gatarĩ kũraihu.